Mana,
na ũrĩa mũkoretwo mũkĩhũthĩra mahinda manyu na mĩbango mĩingĩ kũrĩa mũrokaga na atĩ Ngai nĩamũkinyĩtie na tũkiuga rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩanyu na mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire, nithuĩ tũkoretwo twĩna mĩbango ya gũkũ yothe. Mwĩ karibu sana Pastor Hosea, na mũigue mwĩke o ũrĩa mũngĩigua atĩ nĩguo mũkwenda. Gũkũ nĩ kũrũgamĩrĩre, security nĩ njega, nĩ ũndũ wa handũ hana, feel free, feel comfortable and you are safe. Thank you very much, na Ngai amũrathime. Nogocwo mũrega rĩngĩ mũrega biũ bas mũikare mũkenete tondũ igongona-inĩ na nĩ igongona rĩa kũheo aruti a wĩra, ũguo tũkene arutĩrwo igongona kĩweka na arutĩ igongona tũkene na aira a igongona. Ĩti wega arutĩrwo aruti na aira a igongona, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũthenya ũgocwo. Tũgũthiĩ na ihenya mũno tondũ ithaa rĩu nĩ rĩenda gũtũteng'eria hanini, na nĩ ngwenda kuona atumia arĩa me gũkũ kanitha-inĩ. Mũtumia mũthuri wake nĩ deacon kana nĩ pastor, njikai ũguo nĩ mũigana atĩa, deacon kana pastor? Ta rũgamai nyonera mũigana, rũgamai atumia a deacons na pastor, tiga bishop, tiga mabishop na acio angĩ mena kũ igũrũ. Ino akiri bas mũrega bas nĩ mwaingĩha mũno rwĩmbo rũmwe onakorwo he microphone matuinĩ rwĩmbo rũmwe tondũ nĩngũbangĩte na ũyũ mũico atũgeithie handũ hacio. Mahe microphone Matuko-inĩ matana ũrĩa matithagia tu yautiria kora werũ-inĩ ũrĩa atuga akĩhutia nĩamerire marĩkia kũroma mothe merire iroga macio ikorũke nĩ thengio mũno mũtabania nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda kau o harĩa tũtangĩmenyire kana nĩ tũngĩkĩmenyekire tondũ tũrĩ o thutha kũndũ kũnene. Mwathani Ngai arogocwo, nĩ gĩkeno kĩnene ũguo tũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre wĩra ũyũ wa Ngai na twambararie andũ a Ngai gũkũ nĩgetha marute wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ twarĩa kwenjĩtagwo Sarah Gathoni wa Suleimani Kambo, na nĩ ithuĩ tũkoragwo kanitha ũrĩa wa kũrĩa Kĩnamba kũrĩa Ng'arua. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Yeah.
Mwathani agocwo. Athuri mũrĩega inyuothe mwena ũyũ. Mwathani agocwo. Njuge ndĩ mwega naniĩ na ndĩrakenera Ngai ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa gũtũkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ ta ũguo mwariaria, no tũratũrĩte twĩrĩgĩrĩire na tũkĩhoyagĩra igongona rĩrĩ nĩgetha rĩkinyanĩre, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyia nĩgetha tuongererwo aruti a wĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ tũhoyaga tũkauga wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti nĩ anyinyi, na rĩu ona aruti makĩingĩha matigakeni nao gũkĩingĩha makome, nĩ twĩrutanĩrie kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha ũkĩgacĩre. Mwathani agocwo. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruthu Nyambura, wa mũthuri wetagwo Daudi, na nĩ agĩthiagire na gwitũ nĩ Ng'arua, na Ngai witũ atũrathime. Arĩa tũtigire maratwĩrire tuoka tũmũgeithie, nĩ mwageithĩka? Ngai witũ agocwo. Nĩ Thũbiri. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esteri Wambui, wa Danieli Mũirũrĩ, ũrĩa wĩikaraga kanitha wa Rangaranga. Rĩu kũu nĩkuo tũkoragwo tũgĩthomera, na gwitũ nĩ itũũra rĩrĩ rĩa Wanyororo. Ngai witũ aromũrathima. Rwĩmbo rũratwĩra atĩ wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre Ngai, kĩheo nĩ muoyo. Ũguo arĩa maramũrwo no cio kwamũrwo, Ngai amarathime. Thengiũ maitũ. Wa mũico no cio kwaria nũngĩ tondũ ndĩmũĩ kuma tene mũno, kwĩthania handũ ha ũrĩa ingĩũkia nake tagwo Miriam, tondũ ndiũ nĩ mũhunjia nĩkĩo ekwaria nũngĩ na ndĩmũkinye breki ageithanie tu handũ ha ũguo ndauga. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Njĩtagwo Miriam Wanjirũ, wa Samueli John, gwitũ nĩ Nyahururu, na mũhunjia ũcio nĩwe mwana wakwa wa kerĩ etagwo Hosea, njĩtagwo nyina Hosea, no andũ manjũĩ nyina Joshua. Mwathani arogocwo, tondũ mũndũ agĩaga ngumo na kĩrĩa Ngai agũtũngirie hĩndĩ ĩrĩa wakinyire kũu wathire. Ngai anenehe. Nderwo nĩ ngũrũgamĩrĩrwo na mũira arũgame na njikare thĩ, ndikwenda kuongerera, no nĩ ngwenda kwĩra andũ acio maraheo wĩra mwĩtĩkĩre kũruta wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũrabatara kũrutwo. Ngai akumio. Rĩu ndĩrenda o kũgarũrũka njarĩria andũ aya tondũ nyuma na ndũmĩrĩri yao, na nĩ ngũmakaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa nguonete ta ikuona kamweke nĩ ngũrigĩtwo ndainũka nayo ĩgũthiĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Atungatĩri, ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai ĩroiga nĩ mwakomire na nĩ mwaregire kũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwarekereirie andũ aya, na ndĩrerwo ndĩmwĩre mũine rwĩmbo, rutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe, ona arĩa magoka othe merwo Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Mwathani agocwo. Ndĩrerirwo mwarekereirie andũ aya, andũ aya ti aremi na andũ aya ti oru, andũ aya nĩ athĩki, no nĩ mwaregire kũmaruta kĩrĩra kĩa Ngai. Mwarekereirie andũ aya magĩtuĩka kũrĩaga kĩrĩa gĩothe mũndũ akora. Mwathani arogocwo. Andũ aya magĩtuĩka kũnyuaga kĩrĩa gĩothe mũndũ akora. Andũ aya magĩtuĩka kwĩhumbaga nguo iria ciothe makora, na maitho manyu nĩ monaga na nĩ inyuĩ mũmarekereirie, tondũ mũtimakanagia na mũtimaragĩria na mũtimarutaga ũrĩa Ngai endaga. Mwathani arogocwo. Kuoguo ndĩrerirwo mũine, rutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe, ona arĩa magoka othe merwo Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Mwainũka rutai andũ aya kĩrĩra kĩa Ngai nĩgetha nake Ngai arathime wĩra wanyu. Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Ndikomũrĩte nĩ mũhunjia. Rĩu ingĩakũmũkinya breki no one athiĩ. Ndaririkanio atĩrĩrĩ, ndigeciragia atĩ ndaciarĩtwo nĩ mami o ũmwe. Harĩ ũngĩ tuokaga tũrĩ tũnini na twamũgire mũno auga ata nĩ ndamũragĩra mũno, tagwo Hana Wambui. Reke nake atũgeithie. Atũrĩte anyitaga nĩgetha kũrugwo
Guo nake na ndarire muno ndigakĩricige atĩ no Miriam wanjarĩte wiki. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega o rĩngĩ. Ona niĩ ndĩ mwega. Nĩ Ngai ngũcokeria ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ haha mbere yanyu. Nĩ ndĩrakena na gũkorwo no hoire ihinda rĩrĩ mũno makĩria, na Ngai gũkinyanĩria no ngĩonete nĩ kĩama na ngakena, ona akorwo no ndaceracererwo no ndagĩkorwo ngĩkinyĩte na nĩ ndakena. Na nguga Ngai atũteithie arĩa mekwamũrwo mũrute wĩra wa Ngai nĩ mwaigua ciugo ũrĩa irathiĩ, mũtigetĩkĩre gũkoma nĩ tondũ mũndũ angĩkoma ona ena mũgũnda wake kana nĩ nuthu ĩka kana nĩ kuota, ũtuĩke ndũkũrĩma atĩ nĩ ũhandire na ndũgũcirĩmĩra, nĩma ndũkagetha kĩndũ. Nĩ ũkũbatara ona angĩkorwo nĩ wĩra ũcio waheo wĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai nĩgetha ũgakĩgetha kĩrĩa wĩrĩgagĩrĩra. Marĩtwa makwa nĩ Hana wa Samueli wa Ngũrwe kana nyina wa Jacobu. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Mũrega inyuothe, mũrega thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani agocwo. Ona ndĩ mwega na ndirĩ na ũru, nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani, na no ngũkenera ihinda rĩu ndaheo tondũ ona ndigwĩcirĩtie nĩ ngũheo, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ athuraga mũndũ na nĩgetha akĩmũgocithie. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa gũkinya kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa kwamũra andũ a Ngai, na nĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa mekwamũrwo ĩtĩkĩrai kũruta wĩra wega na mũrute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ arĩa twĩho twĩtĩkĩre gũcokera wĩra wa Ngai tondũ kiugo kĩauga atĩ kwĩna kaũndũ keho harĩ atongoria, na rĩu rĩ mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũhũ. Mwathani agocwo. Na ithuĩ andũ arĩa tũratongorio twerwo haha Ngai endaga ona rĩ, rekei na ithuĩ tũgarũrĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ wega, tondũ rũgendo rũrũ rĩ nĩ rwitũ, na ũguo tũhana ũguo twĩhumbĩte iremba rĩ nĩ Ngai watwamũrire na agĩtũtua ũguo tũhana. Rekei tũrũmĩrĩre mũbango wa ũguo twatuirwo, tũtige kwenda gũcoka na hau hangĩ twendaga gũcoka. Mwathani agocwo. He handũ hangĩ tũcokaga na hau ndikũgaria mũno ũmũthĩ, na Mwathani amũrathime. Thengiũ mũno. Rĩakwa nĩ ũguo mwaigua Joshua wa Kamathi. Thank you. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu arogocwo. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Mwangi, nĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani, nĩ anjiguĩrĩire na akanjĩka wega. Kunjagia na kanitha wĩtagwo Preachers Church of God. Nĩnjũĩ akũrinũ nĩ maũĩ ũrĩa Mbarũkũ nĩguo hunjagia. Ona nĩ ũmũthĩ no njũkire nĩ ũndũ wa rĩtana rĩrĩ rĩa kwamũrĩrwo atongoria, na no gwĩkĩra ciugo cia maitũ hinya tondũ ona ithuĩ ira tũrarĩ na mũcemanio wa atongoria a kanitha witũ gũkũ Nakuru, na Ngai no araririe kiugo kiuga atĩ atungatĩri nĩ marekereirio wĩra wa Ngai. Koguo ũhoro ũcio nĩ ngũhũra mũhũri mũno tondũ maũndũ marĩa marekwo ti atĩ tũtiramona, nĩ maroneka, no Ngai nĩ aroigire tũrũgame ithenya rĩu nĩgetha twĩtĩkĩre kũruta wĩra wa Ngai. Koguo ũcio mwakwamũrwo ũmũthĩ, Ngai tũruta wĩra wa Ngai ũguo Ngai aroiga, nĩgetha kanitha ũrũgame na wĩhande na mwathani nake nĩ agũtũrathima. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Philip Kamau, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngeta Rũitoktok, ngiuma Rũitoktok kanitha tũtwanya o kiumia, na nĩ manjĩrire tuoka tondũ twaunganĩirie ũhoro, tuoka tũmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Twageithĩka. Andũ arĩa mũramũrwo wega kũmwe kiugo kĩmwe. Wa mbere nĩgetha mũtuĩke andũ megũrutĩra Ngai wega wĩra, kĩrai kwĩnyihĩria atongoria anyu. Number 2, nĩ wega mũtuĩke andũ a ma, mũndũ ũragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, kana ũkwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũndũ wa gatatũ, Ngai tũgĩe na kwĩnyihia, nĩgetha Ngai atũtugĩrie. Mũrathi. Wega. Wega rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo akorwo yona wega nĩ wathio. Ũrĩa ndĩramwĩrire nĩ ngũka hwaĩ, aranjĩra mũnene wakwa, ũranjĩtire mũnene wakwa ũrĩa nĩ gũkĩga hau yakibishop waithĩte mũnene wakwa rĩ nĩ gũkĩga tondũ ũrĩa ndamũmenyire eka mwana kanini, mwanake mũnenanene, mĩaka 1958, ithe nĩwe wahunjagĩria mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Danieli warĩ mũrũ wa ithe. Rĩu nĩ akĩnyonaga ndĩ kamũtukania, airĩtu othe arĩa marĩ cora wakwa wa Mariamu, othe hatirĩ itoĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndĩ haha na ndĩna gĩkeno mũno, nĩ ndĩronire ndigũtĩra nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũcio, na ndĩterirĩirie gũthiĩ kĩamũro gĩake mũno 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 mũno. Ndiahotire nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya, tondũ nĩanjirire nĩ egũka gũkũ. Ndĩrona nĩ ngwĩrutanĩria nginya ngoro haha mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. He mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Jane, mũtumia wa Gathamba nĩ wa my sister, nake nĩningĩrĩirie mũno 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 mũno, nginya ngaconoka ngona atĩ ũngĩhĩnga mwana ahota kũmena nginya tene. Tondũ enjĩra mama nĩngwendaga kuona kuna ndũkanarege. Rĩu athuri nĩmetigĩrĩte ciana ciao mũno, yakana no nginya njũke gũkũ, na Ngai akĩndongoria, na rĩu ndĩ haha. Na arĩa anake mandehire, rwĩ gũkũ? Arĩa anake mandehire na nĩmekire wega, tondũ andũ a matukũ mapiathĩki. Njĩtĩkĩria ndĩri hanini Bicobu, hanini, tondũ ndĩ mũthuri mũkũrũ, ũrĩa ndĩkĩmũĩ eka mwana kanini rĩ, eka wiki 5 4 ũguo rĩ, nĩ kũrĩ kiugo ingĩenda kwaria kĩnini mũno. Rwĩmbo rũrĩa Miriam oigire rwĩinwo, nĩ ndĩreciragia igĩũka gũkũ, no njĩre athuri manyitĩte rwĩmbo rũu. Mũrarũririkana rũrĩa mũkũroigire rwĩinwo? Rĩu nĩ ndĩreciragia ũguo ndĩ gwakwa atĩ ngĩũka gũkũ, rwĩmbo rũu no nyinĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ kũina. Ũcio ti Ngai? Reke njarie hanini ũhoro wa rũgano rwakwa niĩ, ndĩmwĩre ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrũri. Niĩ ndiaheirwo roho ndĩna kĩremba, ndiaheirwo roho ndĩna kĩremba niĩ,
yaheirwo roho itarĩ na kĩremba. Na ngĩmaka mũno rĩrĩa ndorotithirio gĩthomo-inĩ gĩa Korinitho, tondũ gĩthomo kĩu ndiakĩenda, ona ndiendaga ndini rĩrĩa ndathomaga cukuru, ndonaga nĩ ta wĩra wa ũrimũ. Rĩu ndagĩtonya gwa Korinitho, ngĩtonya o hau ngĩrorera Korinitho, ngĩona mũndũ wetagwo Luka Kamau haha, kwĩ Mũkorinitho wetagwo Luka Kamau twathomaga nake. Ngĩcoka ngĩona mũndũ twetaga John Short, etagwo Tamari John. Ngĩrora ngĩona ũrĩa nĩ Thamweli, arĩ mwĩtigĩra mũno Nyahururu. Ngĩona ndinathoma gĩthomo kĩa andũ akĩĩgu, akwĩra ũrĩa nĩ Thamweli. Ndinathoma gĩthomo kĩa andũ akĩĩgu. Nĩngwenda mũnyite atĩ ndagĩire na roho itarĩ na kĩremba, itarĩ mũkũrinũ, ndĩ Nairobi. Ũguo nĩ Akorinitho nĩ mamũragwo tene, ndiũ kana haha nĩ harĩ mũndũ wa mũthemba ũcio. Akorinitho nĩ mamũragwo makonererio njĩra ĩrĩa mekũgera. Ũguo rĩu niĩ ndĩ wa gĩthomo gĩkĩ maica makwa, na ngĩtigarĩtio hanini. Korwo nĩ ndathire kĩamũro-inĩ kĩa Apolo, ciugo icio nĩ irakorire mũtwe wakwa, na ndĩrona njarie ciugo icio na kanua, irĩ ibuku-inĩ rĩa Thamweli, njĩtĩkĩrie ndwario. Ibuku-inĩ rĩa Thamweli wa mbere rĩ, 30 rĩ, kũria kamweri ga 21 rĩ, no werwo thagomerwo. Niĩ ngĩwerũga, ũrĩa ingĩhikia ndekerwo tondũ mĩaka, rĩu nyendaga gũthomerwo tondũ no ndondoire na ndiendaga gũtondoira, tondũ ndarĩ mũndũ ũĩ gũthoma. Ndona ibuku rĩa Thamweli wa mbere 30. Thoma tũmĩarĩ tũ. Ũkĩtũndua. Nĩ gũthoma gĩkũyũ we. Angorwo nĩ gũthoma gĩkũyũ thoma. Ũkĩtũndua mĩũkora gũkinyia. Nake Daudi agĩkinya harĩa andũ acio 200 morĩtwo nĩ hinya makaremwo nĩ kũrũmĩrĩra Daudi marĩ. O acio merĩtwo maikare hau karũĩ-inĩ ka Beshori, magĩthiĩ gũtũnga Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Daudi akuhĩrĩria andũ acio rĩ, agĩkĩmageithia, na andũ othe arĩa imaramari na arĩa aganu mũno thĩinĩ wa arĩa mathiĩte na Daudi makiuga atĩrĩ, tondũ andũ aya matiatwaranire na ithuĩ rĩ, tũtingĩmahe ona kĩ kĩa indo iria ciatahĩtwo tũgĩcicokithia, tiga o mũndũ acokeirio mũka na ciana ciake, amoe mathiĩ mehere. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkiuga atĩrĩ, aca andũ aitũ, mũtigwĩka ũguo, na indo iria tũhetwo nĩ Jehova, o ũrĩa tũmenyereire o wega, na akarekereria mbũtũ cia thigari iria ciatũtharĩkĩire, agaciheana moko-inĩ maitũ. No ũkinyie hau. No ũkinyie hau. Andũ magĩthiĩ mbara na Daudi 200, 200 makĩũrwo nĩ hinya. Magĩikara handũ, harĩa magĩthiĩ makĩgarũra indo iria ciothe ciatahĩtwo. Andũ amwe thĩinĩ wa acio mathiĩte na makahotana marĩ na Daudi rĩ, woigire twacoka, andũ acio morirwo nĩ hinya, hatirĩ kĩndũ tũkamahe. Marĩa arakaru mũno, tondũ metagwo andũ aganu mũno, marĩa arakaru mũno, Daudi akĩmera ca, aca, ithuĩ tũhotanĩte nĩ Ngai. Ona acio morĩtwo nĩ hinya, no tũkũmagaĩra. Nĩ Daudi woigire ũguo Apolo, na ndendaga kwĩra Apolo na acio maramũrwo atĩ wĩra wa gũtongoria andũ nĩ mũritũ mũno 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 mũno,
tondũ nĩngĩikarĩte na atongoria mĩaka yakwa yothe na ngorete nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ no nginya ũtue itua. Ũreherwo meciria nĩ ũyũ, ũreherwo meciria nĩ ũyũ, ũreherwo meciria nĩ ũyũ, ũtue itua. Daudi nĩkorwo atarotire nĩgetha atue itua rĩu atire. Ti Ngai wamwarĩirie nĩwe ahũthĩrire brain ciake iria ahetwo nĩ Ngai agĩtua ũrĩa kwagĩrĩire. Ndiakĩrĩkia na mũkĩndekere tondũ mũndũ mũkũrũ nĩ wa kũrĩkia we wathiĩ ũguo. Mũkana tũrakena. Asante sana. Gwitũ nĩ Naivasha. Gĩthomo gĩakwa nĩ kĩa mũndũ wetagwo Joshua Mburu. Kĩu nĩkĩo ndetĩkĩirie na gwa ithe ũyũ nĩguo ndathomaga kiumia Ayubu nĩwe watũhunjagĩria. Githĩ ti mũndũ njũĩ? Asanteni sana. Ndathiĩ ngaithakia. Gĩtagwo Joshua Timũirũrũ wa Gatũna na akorwo he mũndũ wa kwamũrwo gũkũ tiga wa kũhunjĩrio tondũ ahunjia nĩ mahunjagĩria mũndũ makamũhunjĩria makamũhota na ng'ano makamuha kĩremba. Ona ti wa Ngai nĩ mũndũ wakĩrwo ihoto nyingĩ akohwo kĩremba. Naguo ĩrĩa yagũire handũ aigua kĩremba waikara thĩinĩ wa Ngai tondũ Jesũ akĩũka na ũndekere wa Dio. Wega mũno wa nĩciugo icio njega tondũ njũĩ ciugo tũtigaratwarĩre. Tũkwenda kuuma na ũcio na tũingĩre igongona-inĩ ndagĩka ithano tũkĩrie mũtongoria wakwa Mzee Elias nĩgetha andũ magagĩtwarĩka na ndagĩka icio ingĩ ithano itigarĩte kana nginya igongona-inĩ. Karibu. Mwathani Jesũ arogathwo. Na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩkũmũgeithia kũmũthĩinĩ othe. Mũrĩega? Mũrĩega oro rĩngĩ? Mũrĩega gatatũ? Mwathani arogathwo. Thank you nĩ ũndũ wa Mwathani kũnjĩtĩkĩria kuga nĩ ũndũ wa Mwathani kũnjĩtĩkĩria ũkorwo nĩ igongona-inĩ rĩrĩ kuona ũtugi wake na wega wake nĩ ũkoretwo hamwe naniĩ ona ũgakorwo hamwe na inyuĩ. Kuona atĩ nĩwe ũronire nĩ wega o ta ũrĩa mũtũmwo-inĩ rĩake nĩamũgucirie akĩremwo nĩ kũrega. Mwathani arogathwo. Ithuĩ agucĩtie tũkaremwo nĩ kũrega na tũkaigua wendo-inĩ wake. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani anjĩra ngĩe na ihinda rĩa kũgĩa na ihinda rĩa mũgeithanie na tondũ wa ihinda ũrĩa rĩhana. Mwathani arogathwo na mahinda ũrĩa maikaire. Ngĩmũthaitha atĩrĩ inyuĩ twĩ mwena-inĩ ũyũ mwĩtĩkĩre mũndũ agokĩra na igũrũ akeuga rĩĩtwa rĩake na kũrĩa atungataga agaikara thĩ nĩgetha tũgĩe na kahinda kau nĩgetha tuone na igongona na harĩa harĩ mũtongoria nĩgetha gũtikagĩe na ihinda rĩngĩthũka rĩa mahinda maitũ. Mwathani arogathwo na tondũ nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũrutaga no mũgwĩka wega na nĩ hegwakĩra wega na kuona arĩ wega tũrutie na kamwena karĩa tũkĩte nĩgetha hakorwo nĩ hekwagĩrĩra wega. Mwathani arogathwo. Reke tũrore rĩmũria witũ. Mũreke nyuothe mũno wa Mwathani Jesũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bill Werokana Noah na Jesũ nĩ Mwathani. Gwitũ nĩ kũu mwaigua athuri acio moiga kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi-inĩ Gĩthumu na nĩkuo headquarter ya kanitha ũyũ. Ũguo nĩ njikaragia wabici ya Archbishop ona arĩa angĩ matũtigĩte na rĩu no ngeithi twaheirwo na tũkĩrwo tũngĩkinya gũkũ tũmũgeithie. Nĩ mwageithĩka ngeithi icio? Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ njũĩ aingĩ matikũĩ na tondũ no tũrĩkorwo na audition ya mũthemba ũyũ matukũ matathiĩte. Rĩrĩa mũrĩkĩanĩrĩrwo mũgoka kũmenya kũrĩa wabici yanyu ĩrĩ tondũ aingĩ matirĩ mamenya kũrĩa ĩkoragwo ĩrĩ. Na Jesũ nĩ Mwathani. Thank you. Mwathani, marĩtwa makwa njĩtagwo Jacob wa Werũ, ndungataga kanitha wa Holy Ghost kũrĩa Gakoe, na nĩngenagĩra Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũretwo na brother Isaac kanitha-inĩ ũcio, na nĩngenagĩra Mwathani tondũ rĩrĩa okire kanitha-inĩ ũyũ na akĩheo wĩra
nä ngenaga må no tondå twaretwo nä baba wao na nä atå rerete wega mwathani Jesu arogocwo. Rä u my brother hamwe na arä a må ramå rwo nao ingä kå mwä ra kiugo kä mwe, nakio kä rä a ngå mwä ra nä atä rä na to ngwä ra nginya niä nä ngwä ra atä twamå rwo tå tungatä re andå tå tigakenenehe må no tondå Ngai akenagio nä andå arä a menyihagia, nä o Ngai ekaga atä a ambararagia, no tå ngä nenehia Ngai nä egå tå nyihia. Koguo arekei tuge atä rä kä bugo tå ina atä rä ndikå ina atä kwä nyihia na gå tungatä ra andå na ngoro theru nä ikahingå rä rwo maå ndå maigana nä matatå kana nä merä kwä nyihia na gå tungatä ra andå na ngoro, no tå ngä nenehia må no ngoro nä igå thå tondå nä tå kuona ta å rakenyihio. Mwathani Jesu arogocwo. Thĩinĩ wa Mwathani niĩ nani ndĩ mwega, arĩa matanjũĩ njĩtagwo Timothy Thoithi wa Mwere, ndungataga na kanitha wa God's Word kũrĩa Corai Kĩremba, arĩa mokĩte kuo Mwanangora. Ndikwenda gũthiĩ na mbere mũno, mũtungati ũrĩa tũkoragwo nake kũu Kĩremba nĩ agĩire ũndũ wa gũtũma akorwo atarĩ gũkũ na anjĩra ngeithanie nĩ mwageithĩka. Hamwe na ũguo tũkĩte gũkũ nĩgetha tũtuĩke aira wĩra ũrĩa ũkũrutwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩ ingĩũria mũndũ o wothe tondũ nĩ njũĩ to nginya tũgĩe na mahinda ma kwaria, ona nĩ ngatho mũno nĩ kuonerwo kahinda ga kũgeithania. Rwĩmbo rwa 481 ona rũngĩaga kũinwo, we ũthiĩ ũthome ciugo icio irĩ ho na cingĩgũtongoria, wĩra nĩ ũkũrutĩka. Ngai amũrathime. Thengio. Mwathani arogocwo. Ngeithiai ũguo tondũ wa Mwathani akumio. Ndĩ na thayũ na nĩ ngenete mũno na Ngai amũrathime. Haleluya. Mwathani arogocwo. Marĩtwa njĩtagwo Joseph Mwaura, itũra nĩ kũrĩa gwĩtagwo Oloitoktok, Kajiado County, kũu nĩkuo tũtungataga. Kiugo kĩrĩa ngwenda kwaria nĩ tondũ wa andũ arĩa maramũrwo, ngwenda kũmwĩra atĩ ũmũthĩ nĩ mũkwamũrwo na nĩgetha mũtuo ndungata, na mũkũheo wĩra wa ũtungata nĩgetha mũtungatagĩre mĩoyo ya andũ aya, na nĩ wega mũmenye tiga nĩ andũ aya mũtingĩamũrwo, mũkwamũrwo nĩ tondũ wao, koguo mũmenyage o nĩo megũkorwo me wĩra ũrĩa mwaheo nĩgetha mũmatungatagĩre. Na kiugo kĩrauga atĩ mũmatungatagĩre na ngoro njega nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa gũtũma ngoro ciao na mĩoyo yao gũtikagĩe ona ũmwe ũkũra, no mwĩtĩkĩre mũkinyie ngoro ciao na mĩoyo yao harĩ Ngai nĩgetha Ngai akamũhe mũcara. Na nĩ ingĩenda kũmwĩra o ta ũguo mũrerwo, ũhoro ũcio wa kwĩnyihia nĩ mwega mũno nĩgetha ndũkanagĩe na ihinda rĩa kũhurunja mbũri cia Mwathani, no ũgĩe na ihinda rĩa gũcicokereria, nĩ tondũ ũrĩa ũhurunjaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai na Jesũ na Roho nĩ agũcokereria, no mũcukani na araika ake nĩo mahurunjaga. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, na tũkũmwendera maũndũ mega, na tuge Ngai amũteithie na etĩkĩre kũruta wĩra hamwe na inyuĩ. Barikiweni sana.
asifiwe. Nĩ wega. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte mbere ya Ngai no kinya twakona gĩkeno kĩingĩ na twakĩgatha Ngai. Marĩtwa makwa njĩtagwo Moses kweri wa Kenya, na makĩria moguo nĩngenagĩra Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia, na ngaiguaga twĩ ndũgũ nake mũno, ngoigaga nĩ ngũmwenda gũkĩra mbere. Bwana asifiwe sana. Na hunjagia kanitha witũ kũrĩa Huruma, nĩkuo hunjagia ndĩ rungu rwa mũtungatĩri ũrĩa tũramũrĩirwo Stefano. Ũcio nĩwe mũtungatĩri wakwa mũnene, nĩwe bishop witũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩna mũtumia wakwa gũkũ, nĩngũmwĩra arũgame Recho nake amũgeithie. Amen. Amen. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa ũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani o gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ kwega. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 10 na ngũrutia hau 3. Maũndũ ma Alawii 10 tũthome mũhari wa 3 na nĩ ngũthoma. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩra Harũni atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova arĩtie, akiuga atĩrĩ, ndĩronagwo nyamũrĩtwo ngatuo mũtheru thĩinĩ wa arĩa manguhagĩrĩria, na nĩ ndĩrĩ nenehagio mbere ya andũ othe. Nake Harũni agĩkirĩra ki. Tũgũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Petũrũ wa mbere 5, ndĩrathiĩ na ihenya. Petũrũ wa mbere 5:3 na 4, na nĩho ngũthoma. Ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ irĩ riri, o iria itacokaga kuuma. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ, twĩ mbere ya ũthiũ waku na mbere ya mũrũguo, na nĩ tũgũkena mũno Mwathani tũgĩthiĩ kwenyũranga mũgate ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ngoro citũ iharĩrĩrio wega nĩwe, na nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ na maroho maitũ. Ũngĩenda ũtũkanie ũtũkanie, ũngĩenda ũtũruta ũtũrute. Ona rĩu ningĩ Ithe witũ ũngĩenda gũtuonereria o njĩra ĩrĩa ũngĩenda gũtuonereria, nĩ twĩharĩirie Ithe witũ kũigua kuma kũrĩ we. Ĩkĩra Ngai witũ Roho waku mũtheru akorwo arĩ igũrũ rĩa ũmwe witũ, na nĩgetha Ithe witũ tũtuĩke a kũmwathĩkĩra ona kũmwĩnyihĩria. Wega na ũtugi ciumĩte kũrĩ we Ithe witũ Ngai na Roho, na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Amen. Nĩ wega. Na ũmũthĩ nĩ kwamũrĩrwo tũramũrĩrwo athuri na atungatĩri a kanitha, na rwĩmbo rũtwĩraga, he rwĩmbo tũinaga rũkoiga, moko ma Samweli Ngai niwe wamathambirie, ũthamaki waciarwo thĩ aũrathime. Amen. Wĩra akĩremwo nĩ kũruta wega, wetagwo Eli. Na Samueli aciarwo hĩndĩ ĩrĩa etirwo, tondũ nĩ etirwo nĩ Ngai ũtukũ maita 3 na ndamenyaga. Hĩndĩ ĩrĩa etirwo rĩa gatatũ akĩrwo nĩ Eli, tondũ nowe wamwathĩrĩirie ũrĩa gwĩka, wetwo uge nĩ ũkwenda atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa athire nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai akĩaria nake,
Gwiciria hau niho moko make mekire atia mathambĩirio, tondu maandĩko marauga moko ma Samueli Ngai niwe wa mathambirie, na ndamathambirie nĩ ũndũ ũngĩ no nĩgetha ũthamaki wa ciarwo thĩ aũrathime. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũramũrwo ũmũthĩ nĩ Ngai ũramũthambia kĩ moko, nĩgetha mũrathimanage. Nĩ mũrĩrathimaga rũũru rwanyu nĩguo twerwo, na mĩthiĩre ya ũthingu mũrũithagia na mĩthiĩre ya ũthingu, na mũkaruoyagĩra moko na igũrũ. Paulo akiuga muoyage moko matheru, moko mathambĩtio. Bwana asifiwe sana. Moko matheru nĩkĩo ma Samueli mekire atĩa, mambire gũthambio nĩgetha moyo ũguo makorwo me matheru, nĩgetha Ngai akaigua karathima, akarehe kĩrathimo gĩake. Gwaciarwo ciana mũkarathima, kwagĩa ũhiki mũkarathima, mũkarathima mĩciĩ ya athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Orona rĩu kũrathuranwo guoka mũndũ ũrĩa Ngai oigĩte nĩwe mũkarathi, no mũgathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Samueli ndarathimaga o kĩrĩa akinyĩra. Haleluya. Ndutĩtwo nĩ bishop wakwa atĩ indo iria nume itingĩrathimĩka. Ondũ Samueli hĩndĩ ĩrĩa athire kũrathimana kwa Jesse, anake a Jesse othe makĩrehwo, na nĩwe Samueli nĩ aiguĩte guoya, na nĩwe aitĩrĩirie Saũlũ maguta. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai aregire Saũlũ, Ngai akĩra Samueli oe rũhĩa nĩgetha athiĩ akarathimane kwa Jesse, tondũ nĩ aregete Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Na Saũlũ ndaregirwo nĩ ũndũ ũngĩ. Inyuĩ mũramũrwo ũmũthĩ rwĩmbo rwa Roho Mũtheru, na nĩ tũinĩirwo handũ hamwe rugaga atĩ gĩtũmi kĩa ũiru wa nabii na maithori nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanatukanio na rĩa Ngai cia mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ Samueli athiĩ amweterere thikũ mũgwanja nĩgetha oke arute igongona, Saũlũ agĩeterera thikũ mũgwanja igĩka atĩa? Andũ makĩanjia kũharagania. Saũlũ akĩona andũ nĩ mekũharaga, akiuga rehei mbũri. Nĩ nyona ũrĩa Samueli ekaga atĩa? Agĩaga. Haleluya. We wĩra ũrĩa ũkũheo mũhaka waku ũgakinyia. Angĩkorwo Samueli ndakinyĩte, wetere tiga, tondũ nĩ wonaga ũrĩa Samueli arutaga, gwĩciria atĩ no ũrute ũcio we ũtahe, tondũ mũndũ nĩ ekũheo mũhaka wake harĩa egũkinyia. Waku akinyagia. Saũlũ arĩ ũrĩa ahetwo, arĩ arehe andũ, ongania andũ, eterere igongona rĩũke rĩrutwo ndũ nĩ Samueli, tondũ nĩwe werĩtwo arutage kĩ? Magongona. No Saũlũ ndetereire, akĩona andũ nĩ mekũharagana, akiuga rehei mbũri, akĩruta igongona. O rĩrĩa arĩkia rĩ, ũyũ Saũlũ Samueli, Bwana asifiwe sana, akĩmũria kaĩ weka ũndũ wa ũrimũ atĩa? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa wakĩria harĩa we ũhetwo, nĩ ũgwĩka ũndũ wa ũrimũ mũno. Na Ngai akĩmwĩra Saũlũ, akĩra Samueli akĩra Saũlũ, ũthamaki waku nĩ ũngĩhanda, no rĩu ũhoro waguo nĩ wathi. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa Saũlũ ũkĩanjia gũthirĩra rĩu hau, na nĩho Ngai erĩire Samueli, rĩu oya rũhĩa ũthiĩ kwao, kwa Jesse. Bwana asifiwe sana. Nathi kwa Jesse akĩrwo rehe anake aku ndĩmaitĩrĩrie, he mũndũ gũkũ nĩ hetwo mũndũ, itĩrĩria magu. Akĩrehe anake ake mũgwa, othe magĩũka. Onawe warora wa mbere agĩkinyũkia ũguo rĩ,
Akiona mundu ti uriku. Saũlũ agĩthiĩ gũitĩrĩria maguta, Samueli agĩthiĩ gũitĩrĩria maguta akĩrwo ti ũcio. Tondũ Ngai akĩra Samueli, niĩ ndiroraga mothiũ ma andũ, niĩ ndoraga ngoro. Na nĩ amwĩrĩte nĩ ndĩoneire mũndũ whose heart is after me, ũrĩa ngoro yake yendeire niĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa ciake othe marehirwo, nginya ona Jethi akĩrigwo ĩkaĩ ũhoro wathiĩ atĩ, ona ndagwetire harĩ ũngĩ atĩ reke njĩte ũcio ũngĩ. Tondũ ũcio ũngĩ ona ndakonsidagwo harĩ arĩ rũũru-inĩ, ndakonsidagwo tondũ arĩ rũũru-inĩ. No rĩrĩa, Bwana asifiwe, Samueli akĩmũria tondũ nĩ amenyire Ngai ndaragia maheni. Haleluya. Roho wa Ngai ndangĩaria ũguo arie maheni. Akĩmũria Jethi, na gũtirĩ kahĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwana kĩongo waku? Akiuga no kamwe na kerũru-inĩ. Ona gĩgatiagwetirwo rĩtwa. Thiĩ ũthome maandĩko-inĩ. Daudi ndarĩ handũ agwetirwo, ona ndamũgwetire. Ona ithe we mwenyewe ndeciragia nĩ kamũndũ karĩkũ. Ndagwetire ona rĩtwa. Akiuga no kamwe gatigarĩte na kerũru. Samueli akiuga nĩ getwo. Haleluya. Na rĩrĩa gokire agĩkinya harĩa gakĩingĩra harĩa, Samueli nĩ kũinaina moko karĩkinya rĩ, nĩgetha njuge eka atĩa? Ngai akĩmwĩra mũndũ nĩ ũrĩkũ? Haleluya. Daudi arutirwo kũrĩithia, agĩtuo mũthamaki wa Isiraeli. Ngoro yake, maandĩko moigaga hĩndĩ ĩyo Roho wa Jehova ũkĩmũikũrũkĩra na njĩra nene, o ta ũrĩa ona inyuĩ ũmũthĩ Roho wa Jehova ũkũmũikũrũkĩra na njĩra nene. Haleluya. Maandĩko moigaga Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩra Daudi na njĩra nene. Thikĩrĩria hau kĩanda. Roho ũrĩa wa Jehova ũgĩthama Saũlũ. Haleluya. Ũguo na wamũrĩtwo Roho Mũtheru no agũthame, tondũ nĩ athamire Saũlũ. Maandĩko moigaga naguo roho wa kũmũthumbũra, distressing spirit, ũgĩũka thĩinĩ wa Saũlũ. Roho wa mũthumbũraga, nginya andũ ake makĩona hena roho rũu na nĩ ũrathumbũra Saũlũ. Roho umĩte kũrĩ mũcukani nĩguo ũkaga ũguo. Tondũ roho ima, Roho Mũtheru angĩkuma, angĩgũthama, gũtikaraga ũtheri, roho ũrĩa mũũru nĩguo ũcokaga kuo. Haleluya. Roho Saũlũ ũgĩthumbũra Saũlũ, ũkĩmũthumbũra, nginya andũ ake ndungata ciake ikĩona nĩ athumbũrwo nĩ roho ũrĩkũ. Ndungata ĩmwe ĩkĩmwĩra reke tũgwethere mũndũ, he mũndũ tuonete wĩna roho wa Ngai na ũihũrĩtwo nĩ ũhoro wa kũinaga nyĩmbo cia Ngai, akagoca Ngai. Okage mbere yaku, he kamwana tuonete kangĩinaga, tondũ nĩ gaitĩrĩirio roho wao. Wone ũrĩa Ngai aturaga njĩra. Ngai ndabataraga wĩba ũcio ũndũ-inĩ. Haleluya. O harĩa ũrĩ nĩho Ngai akoraga mũndũ akamũruta ho. Amen. Daudi ũhoro wa ũthamaki akĩanjia kũingĩrio. Rĩu nĩ Ngai arenda athiĩ rĩu kũrĩa nĩgetha anjie gũthoma gwa ũthamaki gũikaragwo atĩa, tondũ nĩ ũraneo kĩ. No gũtirĩ mũndũ ũramenya mũbango wa Ngai ũhana atĩa. Haleluya. No mũbango wa Ngai ũhana atĩa na ndũngĩgarũrĩka. Daudi agĩrehwo nyũmba-inĩ ya Saũlũ ũthamaki-inĩ, aikarage kũu nĩgetha erute ũrĩa ũthamaki ũtongoragio. Ũhoro wake ũgĩthiĩ ũthirĩte kinya ũgĩthi, tondũ Saũlũ ona gwathĩkĩra, roho wake wa gwathĩkĩra Ngai ũkĩmũtonya. Erwo athiĩ akorage Amaleki, ndamoragire. Akĩũraga andũ amwe agĩtigia mũthamaki, agĩtigia mbũri iria noru. Saũlũ makĩhĩtania na Ngai tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na ithuĩ twerwo atĩrĩrĩ, tũrĩithagie rũũru rwa Ngai rũrĩa ndũũru citũ, tũrĩithagie andũ a ndũũru citũ, tondũ inyuothe o mũndũ arĩ na rũũru rũrĩa Ngai amũhete, arĩithagie. Ngoro yake yendeire. Bwana asifiwe sana. Na twerwo atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩa twathoma atĩ hĩndĩ ĩyo tũreka ũguo rĩ, tũhakicage atĩ nĩ tũrĩonanagia Jehova arĩ mwamũre. Twĩ mbere ya andũ tũkonanagia Jehova arĩ mwamũre. Rĩu ningĩ
anenehagio mbere ya andũ othe. Bwana asifiwe. Ũndũ Ngai nĩ wa kũnenehagio. Ũguo maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga, tũtirĩkaga nĩgetha tuonagwo tũrĩ anene. Tũrerwo tũtigatuĩke anene a andũ. Na Jesũ akĩrutana hĩndĩ ĩmwe, arutwo ake makĩgĩa na ngarari, no mũnene gatagatĩ-inĩ gaitũ, makĩanjia gwĩka atĩa? Gũkararania. Jesũ agĩta Kana, na rĩrĩa etire Kana, akiuga ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩa ũkenyihia ta kĩ? Toyo amaheire ũhoro arĩ mũnene, amerire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa othe manaciarwo, kinya hau Jesũ akinyĩte, gũtirĩ mũnene kũrĩ Johana, no ũrĩa ũkenyihia ũcio nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩ ũmakagia mũno tondũ Johana ũngĩtara andũ arĩa marĩ mbere ya Johana, tanjia gũtara Mutha, wone gĩtang'a kĩa wĩtĩkio, ũtare Daudi, ũtare Ibrahimu, ũtare Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũke Ezekieli, Isaya, Jeremia, kinya ũke Maraki, othe Ngai akiuga thĩinĩ wa arĩa othe manaciarwo nĩ atumia hatirĩ mũnene kũrĩ Johana, no ũrĩa ũkenyihia nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Na Johana kĩrĩa gĩatũmire anenehe ũguo, reke ngũhe thiri. Hĩndĩ ĩrĩa Johana arĩ kũrĩa werũ-inĩ akĩbatithia andũ, rĩrĩa andũ mokire nĩgetha mabatithie, nĩ mokire Ayahudi magĩtũmwo magĩũka makĩmũria, we nĩwe mũnabii ũrĩa warathĩtwo nĩ Musa, atĩ nĩngamwarahũrĩra mũnabii mũnene kũrĩ niĩ, arathima nĩ Jesũ Kristo aragia ũhoro wake. Johana akĩmera ehĩtinie, makĩmwĩra we nĩwe Elija, aca niĩ ti niĩ. Kĩmũria, na we basi we nĩwe, tondũ ũhoro wa Johana ndwaiguĩkĩte. Mĩaka 400 kuma Maraki watũrĩte Ngai akĩrĩire Isiraeli, nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai gwĩka maũndũ marĩa monagwo matarĩ mega mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. No ro rĩmwe ũkiumĩra mũndũ kũrĩa werũ-inĩ akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkwĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Johana hĩndĩ ĩrĩa oririo we nĩwe amerire, niĩ ndĩ o mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Haleluya. Na niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũndũ maĩ mabatithagia andũ arĩa matarĩ Ayahudi nĩgetha matuĩke Ayahudi. Mũndũ enda gũtuĩka Mũyahudi nĩ warikagio maĩ-inĩ nĩgetha athirwo nĩ thau, nĩgetha atuĩke Mũyahudi. Bwana asifiwe sana. Nĩo mabatithagio. Johana akĩmera, niĩ ndĩmũbatithagia nĩgetha mwĩrire, no ũrĩa ũgoka thutha wakwa ũcio na hinya kũngĩra, watho wake nĩ mũnene, ona ituĩro rĩake no inene. Akiuga, niĩ mũrona haha, ona tondũ mũkĩte ũguo, niĩ ona iratũ ciake, ndigi cia iratũ ciake kũruta magũrũ ndigaine. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Gĩithiraeli mũndũ ainũka, mũndũ arĩ na ngombo wĩra ũrĩa warĩ mũnini mũno wa kũrutwo, nĩ mũndũ akinya gwake agaikara thĩ ũguo, ngombo ĩkarũra iratũ, ĩkaruta iratũ ĩgacoka nĩgetha ĩkamũhura magũrũ. Ũcio warĩ wĩra wa ngombo ĩrĩa nini no Johana, no ũcio warĩ wĩra wa ngombo, akĩona ona ti mũiganu ta ngombo ndaigaine kũruta iratũ cio ũroka, akĩmera ũcio nĩ mũnene kũngĩra. Johana akĩnyihia mũno, inyuĩ nguo ĩrĩa mũkwĩhumba, Bwana asifiwe, nĩ nguo ĩtagwo kwĩnyihia. Na twerwo thĩinĩ wa arĩa othe manaciarwo hatirĩ mũnene kũrĩ ũ, no ũrĩa ũkenyihia. Ũguo hena opportunity. Hallelujah. Arĩ na ariũ ithe witũ, hena opportunity ya mũndũ gũtuĩka mũnene kũrĩ ũ. No menyo ĩkoe mũnene kũrĩ Johana, nĩ waneneha kũrĩ Ibrahimu, kũrĩ Daudi, nĩ waneneha kũrĩ Mutha na acio angĩ othe. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkenyihia atungatĩre arĩa angĩ, ũcio nĩwe. Ũguo twakĩrwo wĩra atũhetwo witũ nĩ wa kwĩnyihagĩria arĩa tũrutagĩra wĩra na kwĩnyihĩria atongoria aitũ.
Bwana asiwe sana. Twerwo haha twerwo hau twathoma maundu ma Lawi, ciana cia Haruni nigetha Ngai eke uguo ciacinitwo ni mwaki, Abihu na ũrĩa ũngĩ wetagwo atĩa, Nadabu, nĩ ũndũ wa kuoya mwaki wa kũngĩ. Haleluya. Makaũrehe kĩ kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũcio tu, kwaga gũtua Jehova mũnene, kwaga gũtua Jehova wa kuonagwo arĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩrĩndĩ, ũgĩtũma, na nĩkĩo twerwo tũtuĩke kĩonereria kĩega mbere ya arĩa angĩ ũrĩa Ngai endaga. Bwana asiwe sana. Ũguo twĩna responsibility nene mũno ya kũrĩithagia rũru rwa Ngai, kũrũrathimaga, nĩkĩo tũramũrwo ũmũthĩ, na kũrutaga magongona tũtatukanĩtie na ma Ngai ingĩ. Hallelujah. Nayo responsibility itũ kũrĩ arĩa marĩ igũrũ ritũ. Hallelujah. Ũndũ wa mũndũ arĩ na mũrĩithi wake, ũcio ũngĩ na mũrĩithi wake, nĩ kũmatĩaga. Inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo, mwĩnyie mwathĩke. Wĩra witũ nĩ kwĩnyihia. Bwana asiwe sana. Ũkenyihagĩria ũcio ũngĩ ũrĩ mbere yaku. Amen. Na ndũkanone nĩ tondũ hihi wa ũndũ ũrĩa wĩnaguo, ta harĩ ũndũ ũngĩtũma ũkĩrĩ ũcio wĩ mbere kĩ yaku. Bwana asiwe sana. Haruni, na hau nĩho ngũrĩkĩrĩria na mũnjigue wega mũno. Haruni na Miriamu hwaĩ-inĩ ũmwe maikarĩte, Miriamu akĩreherera mũhaha Haruni nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa mutha ahikĩtie, tondũ arĩ Mũkushi. Bwana asiwe sana. Spora. Ũrĩa atumia marehaga kĩũndũ-rĩ, hwaĩ-inĩ magĩota mwaki-rĩ, kĩra Haruni ona mutha kaĩ Ngai aragio na mutha wiki, ona ithuĩ na kwanja ahikĩtie mũtumia mũndũ-rĩ. Bwana asiwe. Ũndũ ũcio kĩrakaria Ngai mũno. Ngai akĩra mutha, rũciũ tũtũngane we na Haruni na Miriamu hema-inĩ ya gũtũnganwo. Bwana asiwe sana. Rĩrĩa marokire, Ngai akĩra Haruni na Miriamu, tokokai na haha ndĩ. Bwana asiwe sana. Mbere mutha nĩwe wokokaga, no mũthenya ũcio mutha ambire gwĩka atĩa? Gũkĩrwo marũgamĩte marĩ watatũ, nĩguo magĩtĩtwo macamonetwo. Mutha Haruni akĩra, Haruni na Miriamu makĩrwo tokokai haha ndĩ. Makĩrwo hĩndĩ ĩrĩa njaragia na ciana cia Isiraeli na anabii, ndĩmaragĩria na mũgambo, ndĩmaragĩria na cioneki na iroto metoro, no ndungata yakwa Musa, tondũ gũtirĩ mũndũ mwĩnyihia take, twaragia nake ũthiũ gwa ũthiũ, nĩ kũnjĩtigĩra mũtangĩranjĩtigĩrire nĩgetha mwarie ũhoro wa ndungata yakwa. Bwana asiwe sana. Maandĩko moigaga Ngai agĩcinwo nĩ maraka, narĩo itu rĩgĩka atĩa? Rĩkĩehera. Miriamu, Haruni agĩcoka kũrora, kaĩ twerwo atĩa rĩ? Agĩkora Miriamu mangũ nĩ mekire atĩa? Nĩ mamũgĩire. Haruni agĩteng'era kũrĩ mutha ũrĩa akĩmũria, "Ũi mutha, ndũthaithe Ngai." Na Miriamu nĩ agwĩka atĩa? Ahana ta mũndũ mũkuũ. Bwana asiwe sana. Haratuonia atĩa hau? Haruni arĩ mũkũrũ na kũrĩ mutha. Bwana asiwe sana. Nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Miriamu nĩwe warerire mutha, nĩwe wamũtwaraga harĩa kĩ ithanjĩ-inĩ. Bwana asiwe sana. No Ngai athurĩte ũ? Tondũ Ngai ndaroraga mothiũ ma andũ, aroraga ngoro. Bwana asiwe sana. Musa ona ndarĩ handũ arĩ, ndũkwaria ũhoro wa ndungata ya Ngai arĩho, ona ndekũmenya nĩ areka atĩa. Mutha ona ndamenyete ũhoro ũrĩa ũrekĩte atĩa.
acigwĩrĩire hau iria iraramagwo kĩ oi. Bwana asifiwe sana. Ndamenyete kwĩrĩtwo atĩa. Haleluya. Na ndabatarĩte ona gwĩtetera. Ngai nĩwe wamũteteire. Bwana asifiwe sana. Nawe mũndũ ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai akaigwo mbere yaku, mũheage gĩtĩo, tondũ kũmũira Ngai oiga atĩa, nĩ mũkũnjĩtigĩra mũtangĩranjĩtigĩra, tondũ Ngai nĩwe appointing authority. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa waga kũigua ũrĩa Ngai amũrĩte, nĩ Ngai waga kũigua, nĩ Ngai ũranyarara. Hĩndĩ ĩrĩa wona ũcio ũitĩrĩrio maguta nĩ Ngai, ta atarĩ mwagĩrĩru kana ta atarĩ mũkinyanĩru. Haleluya. Nĩ Ngai ũraira. Nĩguo erire Harũni na Miriam, nĩ kũnjĩtigĩra mũtangĩranjĩtigĩrire, tondũ nĩ niĩ thurĩte Musa. Haleluya. Ũguo na ithuĩ twĩrirĩirie muoyo. Reke tũigue mĩgambo yake ya rĩithi twĩnyihie tũrũmie na ma. Haleluya. Mũrĩithio no kĩona nĩ ahĩtia, ti wĩra waku. Kũndirũ na kĩ? The appointing authority wĩyo nĩwe kũndirũ na authority ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ondũ nĩwe ũmwamũrĩte, no we ũngĩira ũrĩa wamũrĩtwo, waira mwamũra, Ngai amũrathime na mwĩke wega mwĩtungata. Ciugo cia Ngai nĩ theru, gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ, nĩamenyagĩrĩra kĩaria, atongoragio nĩ ũthingu, mbeũ yake ndĩbuthaga, ũhoro wake ndũmaga, aũhanda nĩ ũciaraga. Amen. Ciugo icio twerwo twĩtungatĩre ithuothe, arĩa maraheo wĩra rĩu, arĩa mahetwo tene, ona ithuĩ tũratungatĩrwo. Reke ithuĩ tũtuĩke andũ a kwĩnyihia, twathĩke, na nĩ twerĩrwo nĩ Jesũ tũngĩnyihia nĩ tũkaneneha kũrĩ Johana. Mathĩna na ũgocwo. Ndĩkaga ibada na kũhotha, na ngwĩra tũhothe mũhothi wa kiumia, na nĩ wa gũtheria hau, wahota gũkorwo nĩ ũkũrahire mũndũ ũramũrwo kĩheo bishop kana atĩa. Aca, ũyũ nĩ mũhothi ũrĩa Mwathani augire tũtikanoke mbere yake moko matheri, tũkire mbere ya Jehova Ngai, arĩa twĩ nja, arĩa twĩ gũkũ thĩinĩ ithuothe. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ ya kũharĩria mũhothi wa gũka mbere ya Jehova Ngai.
Kuina kũrutio tondũ mararuta mbia. Nĩ kwa sababu mũgũithĩte wega. Thibiri kwa athũkia inya ũrĩa kamai kana nĩ kĩĩ gĩathũka. Nĩ drama. Please. Tũkwĩrĩtwo atĩrĩra tũkambĩrĩria gĩthoka tũkene ona tũkĩhota tũkorwo twĩkĩte atĩa. Ũguo na kwĩna gwa kũhotha rĩ. Tũire tũkenete. Na ndama icio nĩ nyitwo wega nĩ igũrũ mũrĩre mwega tũcoke rwĩmbo rũu. Na rũu rũngĩ tũine wega. Tandũ matakaina rũciũ. Akĩrĩ Ngai tũrahotha atakĩrĩ mũndũ. Hello? Yes, let's go again.
Okay, na nĩtũkwambĩrĩria na reke tũthome. Rũu nĩ rũgano rwa ũyũ nĩwe bishop ũrĩa wĩgũkorwo wa kana thĩinĩ wa diocese ya Naikuru, na nĩwe Pastor Peter Maina Wachira, senior pastor Peter Maina Wachira. Etĩkirie na akĩhonoka mwaka-inĩ wa 1976, na oro mwaka-inĩ ũcio noguo abatithirio nĩ Pastor Rufus. Igongona rĩa ũhiki wake mena mwendwa wake Martha Nyambura Maina manyitithanirio nĩ mũtigairĩ Bishop Samuel John Chege mwaka-inĩ wa 1987. Nĩamũrirwo ta mũthuri wa kanitha na nĩwe deacon mwaka-inĩ wa 1992 nĩ senior pastor Rufus Kiama. Nĩarutĩirwo igongona rĩa mũtungatĩri pastor akĩamũrwo nĩ mũtigairĩ Bishop Joshua King'ori mwaka-inĩ wa 1996. Igongona rĩa gũkorwo arĩ senior pastor arutĩirwo mwaka-inĩ wa 2004 nĩ mũtigairĩ Archbishop Ibrahim Chege Ndoti. Nĩakoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũcokereria andũ na gũkũria makanitha na makĩria Subukia Tetu na Subukia taũni na Kanyotu, na niwe ũkoretwo arũgamĩrĩire kanitha wa Nakuru Diocese kuma ihinda rĩrĩa ũrĩa arĩ mbere yake Bishop Ezekiel Karanja ahurũkio nĩ Mwathani. Ibuku rĩa Jeremia 3 mweri wa 15, na nĩngamũhe arĩithi arĩa tumeranĩtie ngoro nao, na nĩo marĩmũrĩithagia na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Kũiganithio gwa senior pastor Peter Maina Wachira wabici-inĩ ya Bishop wa African Holy Ghost Christian Church Nakuru Diocese. Kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Nakuru wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1969, na andũ arĩa marĩ aingĩ marĩ andũ ethĩ na nĩo yuthi, ona akorwo amwe marĩ ona mĩciĩ andũ marĩ married kana mahikanĩtie. Thutha hanini nĩguo okire mũthuri ti Hezekia M Gacuĩrĩ, na gũgĩkorwo kanitha ũgĩthiĩ ũgĩkũraga tondũ wa andũ acio ethĩ nĩ mahunjagia mũno. Mwaka-inĩ wa 1975 Bishop wa mbere arĩ mũtigairĩ Bishop Hezekia M Gacuĩrĩ akĩambĩrĩria kũruta wĩra Nakuru Diocese arĩ rungu rwa ũtungata wa mũtongoria wa African Holy Ghost Christian Church yothe mũtigairĩ Archbishop Daniel Ndoti Karũga. Ketũcokere hau. Mwaka-inĩ wa 1975 Bishop wa mbere arĩ mũtigairĩ Bishop Hezekia M Gacuĩrĩ akĩambĩrĩria kũruta wĩra Nakuru Diocese arĩ rungu rwa ũtungata wa mũtongoria wa African Holy Ghost Christian Church yothe mũtigairĩ Archbishop Daniel Ndoti Karũga. Mũtigairĩ Bishop Hezekia Macharia Gacuĩrĩ ahurũka, diocese ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũtigairĩ Bishop Joshua Peter Mũgũkũ okinya agĩtia rũtha rwa ũkũrũ na nĩyo retire, na thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2010 mũtigairĩ Bishop Ezekiel Karanja Mũgo akĩamũrwo agĩtongoria o nginya kũhurũka gwake mwaka-inĩ wa 2020. Nakuru Diocese. Diocese ya Naikuru ĩkoretwo ĩthondeketwo nĩ honge
na nĩcio parishes 4 na nĩcio ici. Ya mbere nĩ Egachura parish na kanitha ciayo ici: Free Area na Egachura, na mũtongoria wao nĩ Pastor Shadrack Mburu. Ya kerĩ nĩyo Subukia parish, kanitha ciao nĩcio ici: nĩ Subukia town na Thubukia. Haya, ya gatatũ parish nĩyo ĩgwĩtwo Erubagon parish, kanitha ciao nĩ ici: Mũico wa Rami na Mĩtĩ Mĩingĩ, Defu na Erubagon, na mũtongoria wao nĩ James Daniel Mucheru. Parish ya kana nĩyo Naivasha parish, kanitha ciao nĩ ici: nĩ Kayole, Naivasha, Karangatha, Gĩthabai, Kĩraca, Turasha na Engineer. Mũtongoria wao nĩ Deacon Isaac Wairegi. Kanitha cia Naikuru diocese na atongoria. Hau niho tukinyite kanitha cia Naikuru na atongoria. Kanitha wa Free Area, mũtongoria nĩ Pastor Johana Mwangi Kamau. Kanitha wa Egachura, Pastor nĩ Shadrack Mburu. Kanitha wa Subukia town nĩ kanitha wa Subukia tetu nĩ Senior Pastor Peter Maina Wachira. Kanitha wa Subukia town na Kanyotu nĩ Deacon Paul Maina. Kanitha wa Erubagon nĩ Pastor Daniel J Mucheru Nduti. Kanitha wa Devo nĩ Deacon John Titus Bogua. Kanitha wa mũico wa Rami nĩ Mũthuri Peter Kimani. Kanitha wa Mĩtĩ Mĩingĩ nĩ Pastor Naftali Gachenia. Kanitha wa Naivasha nĩ Deacon Isaac Kimani Wairegi. Kanitha wa Kayole nĩ Deacon Haruni Muge Muigai. Kanitha wa Gĩthabai nĩ Mũthuri Barnaba G Lisho. Kanitha wa Kĩraca nĩ Mũthuri Daniel Maina, David Maina na niwe Simon. Kanitha wa Engineer nĩ mũtigaire Pastor Bernard Mwangi kana Bidan Mwangi. Kanitha wa Karangatha nĩ Deacon Peter Kang'ong'a. Ngai amũrathime. Tukuna rwĩmbo rũu rwandĩkĩtwo katathi kau na harĩa mũtongoria magana igũrũ kwa Ngai Ezekiel wĩra waku nĩ wakinya. Ĩno rwĩmbo rũu ndikwamba kwaria rĩngĩ, twĩtĩkĩrie Bishop wakwa nĩwe Bishop wa Nairobi nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ atwĩtĩre mũritũ wa igongona twambĩrĩrie igongona. Ezekiel nĩoheirwo microphone. Mũtongoria oimaga igũrũ kwa Ngai. Amen.
na tutanakiambĩrĩria niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Stefano Jeff na Macharia wa Mwangi na ndungataga kanitha witũ wa Nairobi handũ hetagwo Huruma. Nĩ ngenete mũno tondũ ũrandokire mbere ya mwathi wakwa nĩgetha ndagoke akore itakinyĩte. Na tondũ nĩtũgũthiĩ igongona-inĩ hakwa ndirĩ ũndũ ngwenda kwaria o tiga kũmwĩtĩkĩria oige ũrĩa ekwenda kuuga nĩgetha twambĩrĩrie wĩra tondũ nĩguo ũtũrehete nĩgetha tũkinye mũico wa wĩra ũrĩa wothe ũkoretwo gũkũ kuma mũthenya wa kana rĩrĩa tuokire tũkoretwo tũkĩharĩrĩria na gũtheria ngoro cia andũ arĩa megũtungatĩrwo ũmũthĩ na twakĩrĩkia no gũthiĩ tũgũthiĩ tũmatigĩre wĩra tondũ tũtingĩgĩtũra gũkũ. Rĩu mũtongoria wakwa nĩ ũgũkĩra nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ kana diocese ĩno itũ ya Nakuru. Na mũndũ wĩtĩkĩrio nĩ Ngai agakorwo handũ harĩa hega na harĩa hagĩrĩire
na arĩa angĩ makagĩa na ũhoro ũcio kũimwa hinya ũcio honanagia atĩ mũndũ ũcio nĩ mwende nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Koguo niĩ hamwe nawe. Mũnene harĩ niĩ na harĩ we, tondũ Ngai nĩ agĩte na ũhoro ũcio wa gũtũhe. No ũguo agwĩtĩkĩrĩtie na akagĩa na ũhoro ũcio wa kũnjĩtĩkĩria. Ona tiga maũndũ macio mangĩ mothe, nĩ kuonania ũrĩa Ngai ekĩte atĩa akwendete, nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra wa Ngai twĩ hamwe. Mwathani agocwo. Ndikwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria maũndũ maingĩ ũhoro-inĩ ũcio, tondũ mathaa nĩ mathiangĩte. Nĩ tũrarĩ na igongona rĩngĩ ta rĩrĩ ũrĩa Nairobi mweri 20 mweri wa 3, tũrarĩ na andũ aingĩ ta aya. Nĩ ndonire nĩ wĩra ũragĩa na ũhoro ũcio wa kũrutwo. Koguo tũhota gũthianga na mbere na ihenya ũrĩa tũtagĩte na ũhoro ũcio wa kũmenyerera magongona matathiaga, tondũ no mũthenya ũmwe na hĩndĩ ĩngĩ tũmenyerete kwamũra mũndũ ũmwe na tũrakĩamũra andũ aingĩ. Mwathani agocwo. Koguo mũngĩona tũgĩthiĩ na mbere mũmenye nĩ ũrĩa maũndũ makĩhana. Hĩndĩ ĩrĩa tũroima kũrĩa gwitũ, tondũ kũrĩa andũ tũhiũhangĩte, tondũ andũ aya tũragĩa na ũhoro ũcio wa kwamũra ũmũthĩ. Niĩ gũkũ ndokire mũthenya wa Aramithi na tũkoretwo nao Jumaa yothe na ira yothe, tũgĩte na ũhoro ũcio wa kwaranĩria nao, tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũmatarĩria mũrutĩre wa wĩra na mũthenya wa ũmũthĩ. No igongona tu tũkĩte nĩgetha tũkorwo na igongona. Mwathani agocwo. Tũramba kwaria hau nĩgetha mũngĩona ta tũngĩhanyũka menye atĩ nĩ tũrutĩte wĩra na no Ngai ũtũteithĩtie. No tondũ ndĩna mwendo wakwa haha, arĩa othe manaigua mũndũ wetagwo Zakaria Bishop ũrĩa ũrarĩ mbere wetagwo Zakaria Magondu akiuga atĩ he mũndũ wĩtaga mũtumia wake mwenda wake, na tondũ mwendo wakwa akĩrĩ haha ũrĩa ũkĩragwo, nĩ ngwendaga okere agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgeithia. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega na niĩ ndĩ mwega, ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩ ngenete mũno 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 nĩ kũmũkora mwĩna thayũ, nĩ ndĩrona mathithi manyu mena thayũ, ũguo ngakenera Ngai mũno mũno mũno. Rĩu na inyuĩ mũraheo wĩra, ũhoro ũrĩa wa kwĩhokwo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ enda gũtuĩka mwĩhokeku aragie o ũhoro wa ma, tondũ ũhoro wa ma kwĩhokeka kũgũragwo na thahabu ĩtagwo ũhoro wa ma. Rĩu mũkĩrĩithia rũru mũkorwo mũtongoretio nĩ ma, nĩ ũndũ Petero erirwo nĩ Jesũ, wenda ũtuĩke mũũmĩrĩru tongoragio nĩ ma, ngoro yaku ĩrĩikaraga o ta ya mũthamaki, na mwaruta wĩra ũcio nginya igũrũ matu-inĩ nĩ mũrĩ na kĩheo. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ ikũrĩa mahinda wenda nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtonyera igongona-inĩ, tondũ nĩrĩo tũgĩire na ũhoro ũcio wa gũka. Kwĩ mũthenya wa kĩhunjio na kwĩ mũthenya wa igongona, na nĩgetha tũmenye kana igongona rĩkuo tũhota kuga atĩ igongona rĩkuo na tũtimenyete, ihinda rĩrĩ menye kana ene igongona nĩ meharĩirie nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩruta. Na tondũ me haha ikwamba kwaria ũndũ ũngĩ, wenda kũmenya kana nĩ tũkũheo rũtha nĩgetha tũrute igongona, na igongona ritũ tondũ nĩ ũhoro wa gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra mũingĩ, na Ngai ndũkamuona kũrĩa igũrũ, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, tondũ we nĩwe Ngai wakwa na niĩ ndĩ Ngai waku. Na Jesũ aroigire o ta ũrĩa ũtaigana kũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩka ũmwe wa arĩa anini mũno maũndũ macio, nĩ niĩ ũtekire atĩa, no Ngai arĩ igũrũ no aroiga o ta ũrĩa ũtekire. Koguo gwĩka wega ti Ngai ũgĩaga na ũhoro nĩgetha Ngai akene, no nĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake. Tondũ twahota kũhe andũ wĩra makinya na mũciĩ, mũndũ oiga atĩ ndanagĩa na ũhoro, ndetĩkĩrĩte wĩra ũcio,
ningwendaga andu aragia na horo ucio akurutirwo wira menye kana ni tukuheo rutha ni atumia ao tondu mutumia angiuga muthuri ndekuruta wira na agia na horo ucio wa kuruta riu tungiambiria igongona na tutimenyete kana ni twitikiritio ni atumia riu twahota gukorwo tugwite muno na ningwendaga kumenya atiriri tondu haha karatathi karia ndanengerwo nderwo twina mundu wa mbere uretwo Peter Maina Wachira ari guku enako mundu ni arugame rugama hau guku mutumia wa Peter guku eha mutumia wa Peter yo tutikirite ni tutikirite Maina. Thank you. Marita Nyambura. Nä twä tå gä na horo muthuri waku Peter nä getha atungatire kanitha wa Ngai. Nä njä rä te. Ngai witå agocwo na roho na Jesu mukuri witå. Karai thĩ. Twä na må ndå gwä two Jacob Gitonga. Kama ito nito kugameni. Ndio na thutha. Jacob Gitonga. Mutumia wakwe guku. Mariamu. Wĩtĩkĩrĩtie kanitha ũyũ ũgĩe na ũhoro ũcio ũkamũra Jacob nĩgetha atungatagĩre Ngai. Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ arogocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Simon Kang'ong'a. Wĩ gũkũ? Ruthu aletwa Sela ni Sela. Sela. Ni Sela wajiko. Kenya mbejikira muno ni maya tondu ri. Sela wajira. Waja. Sela waja. Niwĩtĩkĩrĩte mũthuri wo Simon amũrwo nĩgetha tungatĩre kanitha wa Ngai. Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Twĩna Isaac Wairegi. Esther Muthoni gũkũ. Esther. Yo. Yo twĩtĩkĩrĩte mũthuri waku tũgĩe na ũhoro ũcio kũmwamũra nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa gũtungataga kanitha-inĩ wa Ngai. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Paulo Maina wa Wachira. Sera angalia gũkũ. Sera Wangari. Yo. Yo twĩtĩkĩrĩtie tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamũra mũthuri go Paulo atungatagĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. John Titus Bogwa. Wĩ gũkũ? Margaret Wanjikwa arĩ gũkũ? Ekwa. Enaku? Haha. Thank you. Margaret nĩ twĩtĩkĩrĩtie mũthuri waku tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmwamũra nĩgetha atungatagĩre Ngai kanitha-inĩ ũyũ wa African Holy Ghost Christian Church. Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Thank you. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Elijah Gĩkũnia gũkũ? Mirika Wanjĩra gũkũ? Mirika Wanjĩra. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũhe mũthuri guo Elijah atungatagĩre kanitha ũyũ? Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Twĩna mũndũ ũretwo Daudi Maina. Gũkũ? Esteri Magĩrĩ gũkũ? Ndĩkua. Esteri Magĩrĩ? Nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwa mũthuri guo Daudi Maina atungatagĩre kanitha ũyũ? Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Baranamba Lisho. Wĩ gũkũ? Maritha Wanja gũkũ? Maritha?
nä å twä tä kä rä tie nä getha tå gä na å horo å cio wa kuoya må thå ri guo nä getha tungatagä re kanitha å yå. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Musa kä ng'ori wa ngatia e gå kå Debora wa irumu e gå kå Ndĩkuo. Debora witå Yo. nä kä rä te tå thure tuoe må thuri waku nä getha atungatagä re kanitha å yå. Nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Apolo kä mani e gå kå Ndĩkuo. Mariamu wa ngåi e gå kå Ndĩkuo. Mariamu Yo. nä å tä tä kä rä tie tuoe må thuri guo Apolo atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Danieli Njoroge e gå kå Salome Wangarĩ Salome Wangarĩ nä å twä tä kä rä tie nä getha tuoe Danieli tå må he wä ra atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Danieli Maina Nyuguto wä gå kå Rebeka wa ngåi e gå kå Arĩ kuo. Rebeka nä twä tä kä rä tie nä getha tuoe må thuri waku Danieli atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Moses wa Ithaka Ndĩkuo. wä gå kå Tabitha wa ngåi e gå kå Ndĩkuo. Tabitha wa ngåi Yo. nä twä tä kä rä tie nä getha tuoe må thuri guo wa Ithaka atungatagä re tå mwamå re atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Peter Kĩbu wa Mbũgũ mũtumia waku Hana wa Irimũ e gå kå Ndĩkuo. Hana wa Irimũ Ndĩkuo. nä twä tä kä rä tie tuoe må thuri guo Peter nä getha atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Danieli wa Mwerũ wa Kamau wĩ gå kå Sera Mirika e gå kå Ndĩkuo. Sera Mirika Yo. nä twä tä kä rä tie tuoe må thuri guo Danieli wa Mwere nä getha atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Isaya Thiong'o Mũirũ Ndĩkuo. Lea wa Mbũi wĩ gå kå Ndĩkuo. Lea wa Mbũi nä twä tä kä rä tie ithuä kanitha tågä na å horo å cio kwa må ra Isaya nä getha atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Joshua Mwanĩki wĩ gå kå Ndĩkuo. Ruthu Nduta arĩ gå kå Ndĩkuo. Ruthi Nduta Yo. nä twä tä kä rä tie gå tå he ndungata yaku må thuri waku Joshua Mwanĩki nä getha tuä ke ndungata amå atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Joshua Njenga Mũngai wĩ gå kå Ruthu wa Mbũi Yo. Ruthu Yo. nä twä tä kä rä tie tå he må thuri waku Joshua Njenga nä getha tå mwamå re atungatagä re kanitha å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu må kå ri witå. Zakaria Gĩcoya Ndĩkuo. wĩ kuo Rebeka wa Mbũi e gå kå Rebeka nä twä tä kä rä tie nä getha tuoe må thuri guo Zakaria tå må he wä ra atungatage kanitha-inä å yå. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ngai witå agocwo na roho na Jesu Kristo må kå ri witå. Amen. Nä mwä tä kä rä tie andå acio othe twagä na å horo å cio wa gå thoma gå kå haha tå mamå re nä getha mamå tungatagä re andå a Nakuru Diocese na kanitha wothe harä a hothe warå wa kå rinå. Nä mwä tä kä rä te nä mwä tä kä rä te Ngai witå agocwo na roho na Jesu Kristo må kå ri witå. Amen. Tå kå gä a na å horo å cio wa kå ina rwä mbo nä getha tondå twaigua twä na igongona rwä mbo rwä namba 9 nyä mbo-inä cia roho må theru nä getha tũigue thikä rä rai na matå na må menye na ngoro atä kä gongona gä tå maga andå moime å kombo-inä hä ndä ä rä a må kaä ra twaina rwä mbo rå u nä getha tå gä thiä na mbere na wä ra. Thikĩrĩriai na
tumaga andu moime gukombo-ini riria makaira Ngai mamugetheire. Mwathani agocwo. Na tondu twi igongona-ini maandiko maingi nĩ tũrathomete hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kũrĩa tondũ tũrarĩ gũgĩtarana na harĩa no rĩu maandĩko marĩa tũgũthoma nĩ ma wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ nyũmba ya Ngai nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkĩruta. Na nĩ ngwenda mũndũ ũrĩa ũgĩkomba wega mũno na niĩ agĩe na ũhoro ũcio wa gũthoma andũ a gũtinda ngĩgĩkĩra mũno nĩ maya tũthome ibuku rĩa Thama kuritie mwe kinya ithatũ. Thama 28 verse 1 to 3. Ehere Harũni mũrũ wa nyũkũ hakuhĩ nawe hamwe na ariũ ake ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu na Eleasaru na Ithamaru. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia na cia kũmũthakaragia. Aria na andũ othe arĩa mena ũũgĩ ngoro, o arĩa njiyũrĩtie ngoro ya ũũgĩ, nĩguo matume nguo icio cia Harũni nĩguo aamũrwo atherio, nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai wagĩire na ũhoro ũcio wa gwathagũtha. Ũhoro ũyũ tũragĩa na ũhoro ũcio wa gwĩka. Tondũ acio nĩo andũ a mbere a kĩrĩkanĩro nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩkorwo ĩho, tondũ tugaga atĩ nyũmba ya Ngai kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũthondekwo na tũkĩigua atĩ Ngai nĩ aragĩa na ũhoro ũcio wa kũrutĩra wĩra nyũmba-inĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Musa arakorirwo na hema ya gũtũngano. Ona gũkũ nĩ ũkuona makanitha mothe mambagĩrĩrio na hema, no thutha-inĩ gwacoka gũgakorwo kwĩna kĩ? Kwĩna nyũmba. Ona andũ a Isiraeli mambĩrĩirie na hama, mathiĩ bũrũri wa kĩrĩkanĩro nĩguo makire Jerusalemu kĩgongona kĩa Jerusalemu, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marutagĩra kĩ? Hema-inĩ ya gĩtũngano. Koguo haha nake Ngai erire Musa ere agĩe na ũhoro ũcio wa gũtumithĩria Harũni na nyũmba yake, ciana ciake nguo, nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa kũreharehwo marehwo kĩgongona-inĩ nĩgetha matungatagĩre Jehova. Mwathani agocwo. Na rĩu andũ acio twagĩa na ũhoro ũcio wa gũthura haha, tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmathura na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmahumba nguo nĩgetha mareharehwo, nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa gũtungatĩra Ngai. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo kĩgongona gĩatungatagĩrwo nĩ Ngai watungatagĩrwo. Hĩndĩ ĩno andũ aya othe tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmareharehe, na arĩa tũreharehetwo tũtitungatagĩra Ngai tũtirĩ twamuona na kũrĩa igũrũ, no nĩ tũtungatagĩra Ngai tondũ we nĩwe mũhano wa Ngai, na we nĩwe Ngai agĩire na ũhoro ũcio wa kũnjĩra atĩrĩrĩ ngĩe na ũhoro ũcio wa gũgũtungatĩra, nake agĩkwĩra ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnungatĩra nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Koguo rĩ, nĩ nguo oigire mahumbwo nĩgetha mekũrane na andũ arĩa angĩ. Ona aya tũkũhumba na ithuĩ Roho Mũtheru atwĩrire tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhumba makanjũ, nĩ tũkũmahumba nguo ici haha, no mũmenye nguo ĩrĩa tũkũmahumba ĩrĩa nene mũno nĩ ya ngoro, nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta. Na mũtikoige atĩrĩrĩ nĩ Apolo ũkũruta igongona rĩu, ti niĩ ngũruta igongona rĩu, nĩ niĩ nawe